Agongonia aya nĩ mathingatĩte atongoria arĩa makoretwo magĩũkanĩrĩra kũhoya kĩrĩra nĩguo kũnina njatukano cia kĩũteti iria ikoretwo ikĩonekana thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mũka kũrĩ Ndundu ya athuri mũrie nĩkĩ gĩthũku kũngĩthiĩ atĩa tondũ tũkuĩte ũgĩ wothe. Mĩtwe ĩno mũrona twĩna ngũbia ihana mbuĩ nĩ ũgĩ ũkoragwo humbĩirwo. Akĩaria na andĩki a mohoro handũ-inĩ ha agongonia arĩa megũtabanagia mahoya kĩgongona-inĩ kĩrĩa merĩgĩte kwamũrĩrwo mũgũnda-inĩ wa thirikari mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya, Gĩkurumi wa Nyambura augĩte harĩ bata wa atongoria kuma mwena ũyũ gũthingata thayũ. Mamenye ona ti mĩtĩ mato megũtongoria. Mamenye ona ũngĩoera thĩ yothe ndũrĩ ũndũ ũreka. Ũgũcoka wĩkĩrwo irima karĩa mũĩ ona wĩ mũtongu atĩa ũikagio. Na wavivi urari nayo, na mbaro urari nayo, na ngungu yorekaga, nduri undu munene oreka, utangĩiguana na andũ arĩa angĩ. Ndundu ĩno ya agongonia ĩheanĩte mũrũgamo ũyũ o rĩrĩa atongoria a gĩtarũ gĩkĩ makoretwo magayũkanĩte igũrũ rĩgiĩ ũteti wa mwaka wa 2022. Oho nĩ macokeirie President Uhuru ngatho nĩ kũmahe ĩka 100 rĩa kĩgongona kĩa Ũgĩkũyũ. Na kuo mwena wa Laikipia, muthikabu wa kanitha wa AIPCA Nanyuki Daniel Ndirangu nĩ akanitie ateti matige mũtugo wa gututhura ngahiha kanitha-ini cia diocese iria arugamagirira. Ndirangu augĩte atĩ nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona atĩ ateti mayũkĩtie kanitha ta kĩharo gĩa gwĩkĩra ũteti, kwaurana nguo na kũnyũrũrania. Mũndũ wothe nĩ aire kũheo kĩhoto gĩake gĩa kũhoya Ngai kũrĩa ahoyaga. No gũtingĩtuĩka atĩ Madam Keti wa rũgũrũ aigua kũrĩ mũgeni ũrĩ PCA kana ũrĩ independent agoka na timwĩte na agoka gũthũkia. Mĩario ya muthikabu Ndirangu yũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa mũmbunge wa Laikipia Keti wa rũgũrũ gũtongoria gĩcunjĩ kĩa arũmĩrĩri ake nginya kanitha wa AIPCA mũthenya wa ira, kũrĩa igongona rĩratabanagio nĩ muthikabu ũyũ wa rũgũrũ na andũ ake makĩenda kũhamũrithia mũmbunge wa gũthukio Maina Kamanda. Na rĩu angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũregayania akauga ti wa Jubilee kana akambĩrĩria kũbatithia andũ kĩereweke, akabatithia arĩa angĩ, kĩretwo kĩu kĩngĩ tanga mũndũ enda gũtanga nĩ atangatange o gwake na atangatange bũrũri, no akinya kanitha akamenya ti tanga yoka nĩ mũcirika woka. Ona kũrĩ ũguo, muthikabu Ndirangu nĩ akanĩte mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio atĩ kũrarĩ na ngahiha, akĩongerera atĩ rĩrĩa wa rũgũrũ na arũmĩrĩri ake marakinyaga kanitha-inĩ, Kamanda nĩ ararĩkĩtie igongona na ararorete mwena wa Timao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.